Kuona aikari ya kaunti ya Pokot ithuiro ni mahĩmbĩirie githomo na njĩra nene, thukuru nyingĩ mwena ũyũ nĩ igũmĩirwo nĩ unyihu wa arutani, ũndũ ũrĩa ũrekwo gũkorwo gĩcũngĩrĩria maumĩrĩra moru. Akiarĩria thukuru-inĩ gwa Konyao, Ngavana wa kaunti John Lonyangapuo nĩaugĩte kĩhonia kĩa maumĩrĩra moru igeranio-inĩ nene nĩ kwandĩkwo kwa arutani makiria. Shida yetu kubwa kwa hii kaunti ni ukosefu ya walimu ya primary schools na secondary schools. Kwa mfano, saa hii Kenya mzima, kaunti ambayo haina walimu ya kutosha, with a very staggering shortage, ni West Pokot. Lonyangapuo nĩoritie kamiti ya kwandĩka arutani yo ikinya na gũtigĩrĩra arutani makiria ni marehwo mwena ũyũ. Wizara ya elimu lazima iamuke. Mkubwa ya TSC lazima akuje West Pokot ajione mwenyewe ama angatuke kazini aende nyumbani. Oho nĩoritie thirikari nene kũnyitanĩra na thirikari yake harĩ waki wa irathi makiria. Project yote ambayo iko chini ya 4 million aiendi open tender kwa sheria. Lonyangapuo nĩaugĩte he bata aciari kũhĩmbĩria githomo na gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.